Muthenya wa mbere wa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ira ndĩnakĩrĩria ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka makĩaga kuonekana. Na mũgarũ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania, ũingĩ wa maabitha a borithi arĩa marahandĩtwo icigo-inĩ itiganĩte ndũngĩrahithĩkire. Mwerekera ũyũ kũringana na President William Ruto arĩ kĩonereria atĩ mũingĩ ndũgwĩtĩkĩra gũkuruhanio rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo na wa gũthararia thayũ wa bũrũri. We cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya wameongea na sauti moja, wamesema hawataki fujo, hawataki vita. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pageni maandamano tena, mtajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena. Ruto augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya othe kũgitĩra waragania wa bũrũri, akĩmatũgĩria nĩ kũrega gũthararia makĩria ũtonga wa bũrũri. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani. Ũthũkangia wa barabara itiganĩte no mũhiano ũmwe wa ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen agĩcakaya ĩno nĩ hathara ĩgũtindĩkĩrĩria thirikari kũrika mũhuko o rĩngĩ nĩguo gũcithondeka. Barabara kama hii tumetumia pesa nyingi ambazo nyinyi mmetoa, alafu mtu mwingine anataka kuja kuchoma hiyo barabara. Barabara zimechomwa kwa Kisumu kwa the last 2 weeks. We will need not less than 200 million kwa area kidogo tu ya town kuzipa ile mashimo imeharibiwa. Na support ile kesi mwananchi wa Kenya alipeleka kotini wiki huu, amestaki wale ambao walifanya maandamano kwamba watalipa pesa hizo zote. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo, President Ruto nĩ ahete Odinga mũkana wa kwaga gũcogera ngũĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano, agĩtĩtĩrithia ũhoro ũkonainie na ũcindani wa kĩũteti ũtuithanagĩrio ndebe-inĩ. Huyu mzee ya maandamano, kama unataka kuwa rais ungoje 2027 ukuja ukutane na huyu rais wetu. Ati tunafanya uchaguzi, yule wale wameshindwa wanapanga maandamano, ati kuwe na uchaguzi tena ya pili, ati kuamua tena uchaguzi ama uongozi utaamuliwa kwa uchaguzi na kura ya wananchi. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria muoroto wa Odinga wa gũtabania mĩrũrũngano na gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre ũiguano ũkirie kũhana ngeithi gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua agĩthiĩ na mbere kwĩrwo makeni na kuga matukũ ma ũteti wa ũthigani nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. We want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail, na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. The government that will bring down and stop the issue of political blackmail ni serikali ya William Samoei Ruto. President na munini wake marekereirie mĩario yao ũyũ arĩguo uma mũthenya wa kerĩ wa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ya thikũ 3. Political blackmail ni serikali. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kulima wetu tuzalishe chakula.